Guku nakuo ni kwathakara muno makiria na mirio ino na nio ndamba ndeyuria uni murio ri uyu ni murio ndarutire na kuu Kantafu na ni muthaka muno na ni mwega wa mahiu. Kono no ukoragwo na mahiu guku? Ni ngoragwo na ng'ondu niguo na nio tuheaga mirio ino ni miega ya ng'ondu. Yes. Na ona ngwaci no twenjaga niguo. Ta riu haha naho ndirona matharu namo ni mathaka muno na ningi kwina fruits. Ino ni apple. Ino ni apple. Yes. Na ni tukuragia ona matharu kana thukuma niguo na njira organic. Na nikio tutingienda muno kuhuthira ndawa icio ciena ururu niguo tondu mboga ici ni igukorwo na ururu ucio tungihuthira. Very good. Na riri how comes gokire no gikinya handu ukiuga ni ngurima umenye ni bio urenda guthondeka thiini wa urimi no ukiuga we ukurima na njira ya kimerera? Niguo njona kandu ingi magitigira makiuga ni kebiti ndingihuti kaba ndime na ndawa nduru totinie ndikuria no we niki kiugia utubire niki kiu ikuguciririe kurima na njira ya kimerera? Ni tondu ni ndirenda kindu gigutura niguo to kindu kia na ihenya gicoke gihituke. Nikio ndatuire ndihuthagira njira ya kimerera niguo tondu ni turenda ona maria matiuthiururukiirie makorwo me mega tondu kundu guku tuhuthagira mai na mai macio ni kwenja twenjete koguo tutirenda kuroga mai macio. Ni turenda to irio iria turaria ona mai maria turanyua no twende matigakorwo no rogi ucio wa indo icio nduru niguo. Na indo icio nduru ri hi ni cithukagia tiri muno mundu angihuthira kwa ihinda iraya? Ni ithukagia tiri tondu ona gutuika indo imwe ni irikaga ni mimera kuri indo itigaraga kuu na icio itigaraga nicio ciumagia tiri ugacoka ugakorwo riu no ugeririe guthondeka tiri ucio na tondu gutire thibitari ya tiri ni twagirirwo ni kumenyerera tiri witu. Na hihi ni turona hena mithemba iri ya avocado irio kuritie ni muthemba uriku na muthemba uriku? Kiria njikireire muno ni avocado muthemba wa hash. He muthemba ungi ukuhaniriirie witagwo Fuete. Ni tuhandite miti minini tondu ni gutuikaga ati ni teithanagia maciaro-ini niguo. Riria twaikaranga mwanake uria tugwitaga uria uma na hurubaru gwitagwo atia? Egwitagwo Mufuma. Mufuma ri ni ndona agiuka na hurubaru na ndona agiita thumu no ndaraita haria gitina-ini. Tutaririe niki atanaita thumu ucio haria gitina-ini? Tungiita gitina-ini ni tugwika mahitia meri twahota gucina muti ucio na thumu ucio tondu turenda thumu ucio thie miri-ini na miri iria yongaga thumu ni iria minini etagwo hair roots na ndiri haria gitina-ini iguku mwena-ini nikio turaitiriria thumu ucio mwena-ini. Wa keri ungikira thumu haria ni urateithia ringi tutambe na muti na thumu ucio tuthie muti-ini. Riu koguo tutiendaga gwikira hakuhi muti gitina-ini kia muti tukwenda gwikira haria miri iri. Thoko ni dictatagwo ni kurima na njira ya kimerera ugakora atiriri you are favored tondu ndiarimire na njira ya kimerera koguo nie ndina higher upper hand ngithi kwendia mumera wakwa gukira mundu urimite na synthetic way. Tondu kuri andu mathuraga makenda kindu gikuritio gitakuritio na ndawa icio nduru tondu kindu gikuritio na ndawa icio nduru no gikorwo na ururu ucio wa ndawa icio. No ndawa ici cia organic itikoragwo na ururu ucio munene tondu o muthenya uria wahura no utue muthenya uyu urumiriire tondu itire na ururu ucio. Urimi wa avocado uhana atia thiini wa bururi witu Kenya? Urimi wa avocado ni mwega. Maciaro muno ta hash na Fuete mendagio na nja. Riu koguo mundu akiendia na nja ni ahotaga kuona mbeca njega niguo. No murimi munini ta nie ndangihota kwendia we mwene no muhaka enderia aria mendagia macokaniriirie matunda ma arimi na arimi nigetha ahote kwendia kindu kinene na nja.
Niguo muno we ungenda gutara mbeu njithi atia tondu muno twina youth aria muthenya wa muthi aria makokuo na aria moka ugakora tu taria me muthenya wa muthi ndona guku youth meguthiruruka makigeragia guthoma no nyende kumenya hihi how is it kuhana atia tariu ungira mundu mwithi atia ni avocado ni kindu ungimwira handa kana tondu muno ndiona maratengerera mbeca cia naihenya gukuria kindu baby nguku kana kindu ta kiu tondu ndekwenda avocado gweterera miaka 2 3 4 ati no rio gathondeka bi ungenda gutara mundu mwithi ati uria ingi matara metikire kuruta wira na moko. That's true. Tondu hatire wira ona uriku utaranindi wira wa kuruta na moko. Utie moko maku, watia moko maku maundu maya mangi mothe ni meguka raithi. Avocado ngihanda tu yarikia ta miaka 5 ni urigethaga na wambiriria kugetha urithiaga ukigethaga miaka wengi na ukunoga ukiambiriria ta miaka 5 no thutha wa miaka 5 hatire koragwo minoga yo minene tondu urikaga kindu kiria twetaga maintenance. Wow. Na tondu ni njui hari mwiroreri uratwirorera muthenya wa muthi na maybe no akwendwa akienda kunyitanira nawe gukorwo agiuka guthoma uhoro wigi organic farming kuri angi magienda kunyitanira nawe guka kumenya kana no mahote kurima kana kugura makorofia ona kana mahote gukorwo magithoma maingi megi makorofia maku hihi ni ukoragwo hingurite mirango yaku ni undu wa gukorwo ugithomithania kana ugiteithiriria murimi ucio kana muguri ugiuka kwenda kumenya uhoro wigi avocado. Mundu uria wothe ungienda guka kumenya uria makorofia makuragio no oke niguo murango ni muhingure turorere haria utuire namba ciaku cia thimu na utuire hari ukoragwo nigetha mundu ucio angienda gugucerera no akuhurire thimu no ke agucerere. Njitagwo Joshua Muiru na namba ciakwa cia thimu ni noti kana kibugu 7 2 2 2 8 9 2 3 9. Ni wega uguo ni wega muno makiria thiini wa riria ukoretwo kirimari ni uri waina rwimbo ruothe kana kuria kanitha-ini ni ruru kuigua ruyu ukeni wihoke mwathani rugendo-ini na umenyewe rotari thina ona lauti ni oka wega riu ambiriria riu wega ona ndukahure makofi. Wihoke mwathani rugendo-ini na umenye mwega utari thina nene ciothe la lira la lira la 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 yenia wihoke mwathani rugendo-ini. Amen. Hallelujah. Thank you so much. Ucio ndugimwite Mr. Muiru. Githomo kiega kiria twahota kwamukira kuma riria tukiingirire guku thiini wa mugunda uyu. Maundu mega muno maria hota gututariria kuma riria tuingirire atutariria kuma uhoro wigi urimi wa avocado. Twacoka tuingira hau. Twanyitanira na Mutha nake atutariria atiriri. Hihi ungihota atia kurima njira ya kimerera no ngithie kuria thiini wa nduka ri ni ukuhota kumenya uria ukugura dawa ya kimerera. Na to uguo twahota kurikiriria haha hari mirio na matharu na mothe marimitwo na njira ya kimerera. Aria othe makoretwo makiuria kimiti no twende kuona urimi wa organic farming. Umuthi twaria uhoro wigi organic farming one murimi wihotanire na kurima na njira ya kimerera. Ku aria maugaga tutingihota kurima na njira ya kimerera ri ni weyonera ati uyu ni undu ungihota gukorwo gikika no korwo gikika thiini wa bururi witu Kenya. Nie ndikuongerera undu ungi kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa na kuma guku kwa murimi tabarira niria hotani tabarira namba 1 mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Odire Kiambu County niko turauga ati wihoke mwathani rugendo-ini na mumenye wega utari nganja na na la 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 ira tata tarira tantari tarira la. Hizi ni organic hizo na Nigeria. Ugawa avocado kana kula manyeni na avocado kama nini nakula kama box na sasa haya ameenda naona ikorofia riri mitu organic way ndukiona turuginya tutambi tondu ni mitu na njira njega. Yes na riri tondu ni athiiri kunyona nguthi kuria nario githeri. Bye twaririe bye.